Thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Ikũma mwena wa Kĩganjo gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ ũmwe wa thukuru iria igunĩkĩte na tabarĩra cia ũrĩmi iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa rodi. Tabarĩra ici nĩ hamwe na ũrĩmi wa indo itiganĩte ta marigũ ũndũ ũmwe na mĩkorobia, na gũkinyĩria rĩu arutwo 50 kuma thukuru-inĩ ũyũ nĩ mahotete kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Tuthomithagia ũhoro wa organic farming, harĩa tuthomithagia ciana kwanjia gũthondeka natharĩ cia mboga, gũthondeka natharĩ cia mĩtĩ, gũthondeka kitchen garden, kũhandĩra makũnia-inĩ, kũhandĩra stall kana vertical gardens, kũhanda on the ground, tukĩhũthagĩra thumu na tukĩhũraga foliar iria mathomete kana iria mathondekete gũkũ magĩthoma. Nĩ ithomithĩtio maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thukuru ĩno okuma kwĩ Rodi Kenya. Nĩ mathomete ũhoro wa kũrĩma organic, na magathoma ũhoro wa gũthondeka ya life skills. Magacoka ciana icio nĩ icokete igathomithio maũndũ mangĩ magũkorwo makĩrira o enyewe matekũrira na mũciari. Kũringana na mũrutani thukuru-inĩ ũyũ George Gĩkonyo, nĩ harĩ bata aciari hamwe na arutani kwĩyaga arutwo mĩeke ya gwĩka maũndũ matiganĩte thengia na mathomo ma mabuku na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathiĩte rũtha. Ciana ici nĩ irutagwo maũndũ megiĩ kũruga, nĩ monagio kũruga indo ta keki, makonio kũruga indo ingĩ ta mandathi, na ona kwanagĩa mwana wone warutĩire ũndũ ũcio gũkũ cukuru, na rĩrĩa imire na kũu rĩrĩa imire gũkũ Ikũma ona athiĩte secondary, hĩndĩ ya holiday nĩ ahotaga gũsupport rĩngĩ mũciari na tũmaũndũ tũnini, akaruga mandathi akendio hau roko area, akaruga keki hĩndĩ ya birthday okorwo kwĩna birthday party ĩrekwo, na okona rĩngĩ nĩ arakĩhota ku generate income kĩndũ kĩnini na agatiga kũrira na mũciari mũno. Nĩgetha mũndũ mwĩthĩ aingĩre into crime kana aingĩre maũndũ ma gwĩka maũndũ macio moru, mambagĩrĩria marĩ o primary kana marĩ o lower in the education system. So rĩu nĩ twendie kũgeria tuone ũndũ tũngĩhota gũ prevent kaũndũ kau, atĩ andũ arĩa aingĩ mangĩingĩra into crime to reduce marĩ o kũrĩa formative years, that is in primary school, harĩa maũndũ mathiaga ũru. Gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kũngĩ arutwo makoretwo makĩamũkĩra mathomo maya, na arutwo gũkũ maratwarithia na mbere ũrĩithia wa mahiũ. Kũringana na Gerard Gĩcui, mathomo maya nĩ mamũhotithĩtie gũteithĩria aciari ake kũhĩtũkĩra ũrĩithia wa mbũri iria icokaga kũrũgamĩrĩra mabataro ma kĩmũciĩ. Ndambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ wa mbũri ndĩ class 4, harĩa ndakoretwo ngĩrĩithia ngũkũ, ngĩendia ngũkũ, ngĩgũra mbũri, na rĩu nĩcio ngoretwo ngĩrĩithia gwa kahinda gaka kuma standard 4. No tũũria aciari metĩkĩre kuonagia ciana ciao maũndũ marĩa mareka, nĩgetha onao magathoma, magĩthoma nao magathomanĩria nao, nĩgetha ona kabũri karĩa waiga no ũhote kũmũtigĩra na amenye nĩ atĩa egwĩka nako ona ũtarĩ kuo, na onake nĩ ekũgĩa interest na ahote kũiga gake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.